Hari magoti maya ma gicunjĩ kĩa 6% maria thirikari yendekithĩtie kũrenga andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩrĩte igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ arĩa mahĩtũkĩte ikĩro cia kwĩgwatĩra nyũmba ici cia thogora wa thĩ marĩkoragwo na mweke wa kũgũra nyũmba makĩhũthĩra kĩgĩna kĩu, no kĩgĩna kĩa arĩa matakinyanĩirie ikĩro kĩrĩtwaragwo rũhonge-inĩ rwa mũthithũ wa mbeca cia ũkũrũ-inĩ. Igoti rĩrĩ ona kũrĩ ũguo kũringana na mendekithia maya rĩtiagĩrĩirwo gũkĩria ciringi 5,000 o mweri kuma kũrĩ mwandĩkwo ũmwe. Endia arĩa mararehe thimũ cia kwendia kuma nja wa bũrũri marĩrĩhaga igoti rĩa 10%. Rĩrĩ nacio indo cia ũthaka ta njuĩrĩ mũthemba wa wigi, nderu cia maigĩrĩra, butu na ngobe ũndũ ũmwe na ndwara cia maigĩrĩra cikendekithĩrio kuongererwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5%. Arĩa mararehe rangi wa kũhaka nyũmba kuma nja wa bũrũri marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15%. Angĩ arĩa matanyĩtwo kũnyitwo nĩ neti ya igoti nĩ arĩa marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na makĩria arĩa manyitanagĩra na kambuni kwendia indo itiganĩte na aya mendekithĩirio igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15%. Mendekithia maya rĩu matemanĩtio mbunge-inĩ magĩetererwo gũcirĩrwo nĩ ambunge na wona mahĩtũkio mekĩrwo kĩrore nĩ president nĩguo matuĩke watho ũrĩa ũgũtereba ũngania wa magoti mwaka-inĩ wa 2023 mwaka wa 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.